Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo nĩorotete thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ akiuga ndĩrarũmĩrĩra gatiba na makĩria harĩ gũtĩĩa ihoto cia mũndũ kuona ũmũthĩ ũyũ makĩria ma andũ 100 matiũĩkaine kũrĩa marĩ, aingĩ makĩrĩkana kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ. Because times have changed. The time when your vote will matter has come. Kitu ya kwanza tufikiria tutalipa yeye deni. Tukifikiria yeye ni mtu mzuri sana. Na mnakumbuka alikuja mpaka na Biblia. Kila pahali. Kwa hivyo sisi tulidanganywa tukiwa mtu ambaye vile alikaa hata wewe ungedanganywa. Kalonzo akimenereria itacokia rĩa honge cia thirikari rĩa gwethana na Kenya kũhĩtũkĩra mĩtambo ya thimũ, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda. Na mwache vita kidogo hapa. Hai tutatoa huyu to impeach speaker, tuta impeach nani? Because you know if you do that then you have to come to a party leader. I'm sorry I'm talking about this. For fun might be boring. Mwena wake mũmbunge wa Yata Robert Basil akiuga angĩkorwo Gachagua nĩarainũkire onake president afatie kuinuka kuona thirikari ĩno nĩ ĩtete mwerekera. Ameenda dereva aende ndio tuwe na nchi ambayo inahudumia Wakenya, si ndio? So what I would say on matters to do with insurance, hii kitu inaitwa SHA, hiyo kitu hatutaki. Watu wengi wanaumia, turudishiwe NHIF. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akiuga thirikari ĩno nĩ ĩratwarĩrĩria gwĩkururia kwa motungata ma kaunti kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kaunti-inĩ. Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo na tunalipa tu basic, ile ingine hatulipi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kile ningewaambia national government, tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani ndio watu wawache kutaabika. Marĩtie ũũ marĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga mũthikabu nĩ ũndũ wa ũtungata wake wa makĩria ma mĩaka 20 gũteithĩrĩria Akenya kuma ũkĩa-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.